Ndũmĩrĩri ya President Uhuru Kenyatta ya mũthenya wa aruti a wĩra yũkĩte ta kĩheo kũrĩ Akenya kaunti ithano iria irahingĩtwo thutha wake kwanĩrĩra nĩ ikũhingũrwo. President Uhuru Kenyatta augĩte mawatho marĩa ekĩrĩire kaunti cia Nairobi, Naikuru, Machakos, Kajiado na Kiambu makoretwo na umithio tondũ namba ya arwaru nĩ ĩcokete thĩ na ũtarani wa ataaramu nĩguo ũtũmĩte atue matua maya. It is directed that the cessation of movement into and out of the zoned areas be and is hereby lifted. 2, that the hours of curfew in the zoned area are revised to commence at 10 p.m. and end at 4 p.m. with effect from midnight. Ihinda-inĩ o rĩu, President augĩte cukuru no ikahingũrwo tarĩki 10 kũringana na karenda ya gĩthomo. Irabu iria ihingũragwo nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Mũrwaru ũkomete thibitarĩ agacererwo nĩ mũgeni ũmwe o mũthenya, no mĩcemanio ya ũteti ndĩhetwo rũtha rwa gũcokereria. That in-person and congregational worship shall resume in strict fidelity to the guidelines issued by the Interfaith Council and the Ministry of Health. However, the attending congregation is still capped to one-third of the capacity of the place of worship. Ona kũrĩ ũguo, President nĩ arutĩte mũkana mũhiũ akiuga mũtugo wa Akenya nĩguo ũtũmaga wona kwahingũrwo bũrũri ũgacokereria irima-inĩ o rĩrĩa, no ongereire ndekũnoga kũruta wĩra wake wa kũgitĩra mĩoyo. And it pays nothing to politicize or to sensationalize it. It is your life and the life of 50 million Kenyans that we are talking about here. If we partner and work together, we can maintain both the health and lives of our people as well as our economy. President augĩte bũrũri wa Kenya wagĩrĩirwo nĩ gũthoma na mabũrũri mangĩ marĩa maremereirwo nĩ ũingĩ wa arwaru na ikuũ, na kĩu nĩkĩo kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ gĩcicio gĩa kuonania ũgwati ũrĩa ũrĩ mbere. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa president witũ gũtũ consider na gũtwĩciria. Sasa tunaamini ya kwamba biashara itaamuka na tutaweza kuanza kukabiliana na zile madeni tuko nazo za bank. Riboti-inĩ cia mathaa 24 cia COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, arwaru erũ nĩ 735. Namba ĩno ĩgĩkinyĩria arwaru othe 1,163. O rĩrĩ, andũ angĩ 20 makuĩte na rĩu ikuũ ciothe nĩ 2,744. Ona thutha wa thirikari kũregeria mawatho ma COVID-19, kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya kwaga kũingĩra mũrurumo-inĩ wa kana nĩ we Mũkenya gũtigĩrĩra nĩ warũmĩrĩra mawatho mothe nginyagia gaturumo ka mũthia. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni wa Njehia.